Sikiliza halali mtata wako akajirani leo akajirani. Wewe nikiwa tatikai. Asokele kichukue. Akoiwa leo. Murata wako na niwe murata wako agitikia mbele. Wow. Apakele. Asi agak Muhammad Matan ya koso. Amari to mako cita boy jadi gakuru. Edit gakuru. Nyinete ruipero goro ya Ayubu. Amine goro ya. Isi sadio kai desiera laina. Gora kona kai nawe wahete. Benainya waku jokernya ike. Onyo terere. Bapana si tekerere. Wewe DJ. Bapana si tekerere. Otikele con ruaro da. Oka tiga. Isi sia dio desiera laina. Ebo no se la patio to inera. Hau utapaga maundu mau. Mona iroirera. Ulikuwa umependa wimbo. Kaile tunyoko hanete. Otigele weke vitidatu kometa hii. Toile isi sia dio desiera laina. Bwana asifiwe. Mada na washo ni hamari twajitagwo Esther M Mwamoyo na ninyi ni tarwimbo ruria rwitagwo Gotira Kania. Kaina Gotira Kania makona Gotira Kania magusiragia ondo afatane kumenya kwegai matwine ona koya kuidaru. Wapi makofi. Haiko tabeto internet. Eti moja dogai. Yo ai moko na iguru murori na guku. Ugai gai agitereke heo kiu. Usinoko kuina mutika makareka DJ yale kubanga. Kai. Madani ya washo. Nikai wale ndo madani. Dawa eka umuka waka serikanga na eka. Nitawa kwa serikanga na dinanyi kwenda tu YouTube. Na turekere we murata na nikije kuhe. Niketuhutie we turekere hanini. Ite twesiana cia kuepwe opera gai na maita maige twene toko etageria pio no ni todo we uyu one na nyike gai twaguthaitha twenyihĩtie baba turekere mothe Mona tukwĩhia. Ora igatereka wega. Ukai. Akia Mungu Sabina. Ndoria kuhonokia niki guthire Ngai. Masaa. Adoka jimana ya msirio soka ile mahetia. No gito mwana akiona. No morona. Haya. Mwadhani ya gosho reke. Jikai yono mwadhani. Kwa majina ndilo limangu. Tuweka The Twins official kule YouTube. Niko muhuteli ya rwibaro mawe kama Madina diragera ni kwaida. Pomeno ponyorio ni kwaida. Maya mothe mareke kiratu maine. Roshine wakiane geminage. Muhule wega. Madina ni mayuhida kwenye ule kwa ihida. Faster. Mwadani ya goso. Thĩinĩ YouTube nĩtaga mũthoni Miss nĩndekire korabo na Njoki wa Ndegwa rwĩmbo rwetwo mathaithana marĩa ndanagũthaitha Ngai wakwa wĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩngũmande ũthiũ waku ndĩhingagĩra nyũmba ngarĩra niĩ ngĩgũthaitha ndirikana ũtũke ta ũrĩa wĩkire Jakubu ndũkanethike rĩngĩ Ngai nĩegũkũhingũria mũhũrĩre wega ndamũthaitha ina Ngai akũrĩa rĩngĩ amarĩrwo njĩtagwo Lydia Njoki na ndĩ mũhonoku na pale YouTube ni Beth Kamande official imba Thiciakwa ngwenda kũmwĩra
kumwira njĩra-inĩ merete ona mwamire karĩu nĩmerete rĩngĩ tũciakwa kwenda kumwira njĩra-inĩ merete ona mwamire karĩu nĩmerete rĩngĩ. Please mwende msubscribe page Kamande Official. Ukorathimwo andũ maraiga rute metĩkie nĩ meru maraiga ruta twĩtĩkie okĩo sawa mũhũthĩ irohĩrĩ wega twĩrĩ nĩmerete rĩngĩ nani agoso airuka kwezi kenito mewani mwakata tumutira nyama wengine aliyeitwa Steve kama mtoto wa Soja wale ya YouTube gati ino gonyina nebushia wedo kinyagoso no nyine roko gatire hihi mwedo nĩonyendete ma kana nongane geshe malimu niĩndikenda ũkadirika ma kwenda wendo ũtawa mwalimu guhereria baby guhereria hane guhereria baby weko tare gĩthimi moyo kupekele hada ya YouTube Steve mtoto wa Soja ukahinya hale ndo subscribe na moda itaendelea kushare. Thank you muradi mwana. atuambela witombea Steve mtoto wa Soja. Ogeta kana wanyebe hivi. ndio lema obohũthĩ irohĩrĩ wega gũcio mũtumia wake mwena ũrĩa tondũ kugaga atĩ enda baby ngaigua kwĩngiuma haya sawa njĩka iyo nĩ tondũ wa mũthenya na marĩtwa makwa njĩtagwo Josephine Monga na ndĩ mũini nyumĩte Gatũndũ kũrĩa Tiriza araikaraga mamũgeria iyo nĩ tondũ wa mũthenya Tiriza ararĩ mũrata wakwa na njĩrathire gwake ndĩrakora we nĩkĩuga tatigai acokerere gĩkigue akĩoiga atĩa mũrata wakwa na nĩwe mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere. Atakele Asi agak mohon dia berumur itu. Sawa. Todo ni arete te kigo kia mbere na kora. Tukirete ki. Paboro nasira marjane. Wakira papa weoke materera. Medigi ode ege tigida. Minyoro na yo ege tuageka. Nurinya tuba nurinya. Kundo. Tirinya papa na bokira. Negoma. Okomare ajuba mekada. Asante. Nanema. Hadi kile bado unakiga ya mohe to nimeweka atia. Mbona tawa hakuri. Wapi makoti? Haya. Mwathani agocwo jesone nehe okorwo nĩ ũranyona Yono Nina. njĩtagwo Mary Wangũi nyumĩte itũũra rĩa Gatũndũ na gũciarĩrwo nĩ Mũrang'a. Mwathani agocwo nĩ nyinĩte rwĩmbo rwa mbere rwĩtagwo Mwathani ndahoya by Mary Wangũi na rwa kerĩ ndoka mbere ya na rwa kerĩ gũtirĩ tawe Ngai mũthiĩ YouTube mũsubscribe na Ngai nĩekũmũrathima. Rwa kerĩ ndoka mbere Kau itu begini. Hei, wapi kelele. Emang ibu itu si Dede Mulanga ada 3 Gatũndũ na kaina Dede Mulanga ada 3 Gatũndũ na kaina ndicoki mwathani andũ Ngai na gatauti kega karagũtheca wega karagũtheca ũkaigua no atũrĩkio wega Ngai arathimwo kuja. Mwathani agocwo
Yetamo magi blessed. Rekololo gai no koinera. Retani no kona le kona gaga. Puma kolo e kona meshiria. De mare gai wa kwa otekene. De kokwa ba gai wa kwa. Devo mettere il concorno, anche tutti voi. Buonato, lei aveva. Una tua faccia come eh? E non viene capito? Ti viene la mano e aveva. Noi abbiamo camato. Però non è niente. Viene da quella molto che dopo quello, ne tocchi a quella zia Vici. Non lo puoi andare fuori. Quando ne tutti che non viene a dire, non ne tocco me ne avevo di come era, perché tu vuoi. E tu stai dicendo un po' hai con che tavai ma no, a me, vedi. Io poi lo che ti dico ti vera. A chi da era morta e dove era ma voi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nami naitwa Puri M. Wimbo yangu iko na wiki 2 na nimepita Kirinyaga. Anenguina. Ina. Niliteitwa nigogoro merera. Dogamena mana jera cha kufapa. Ninyanete mwanya madewitaga. Nemagai ni makogelania. Wapi makofi kutoka Kirinyaga? Asante. Ni uguo. Uone gawe kera. Madani ya osho. Jitawa tabika ma. Na leminaga. Kibega takina meyo moni kiosha le tola ku. Tadonye na meyo moni nengo kosha. Kibega takina meyo moni kiosha le tola ku. Tadonye na meyo moni nengo kosha. Borrello verwega. Madani ya osho. Akumio. Jitawa shikofeba nimete Kirinyaga. Kumoyera chorus. Tana yara wenyonya wa mavena. Moyo kwa tora mukoveno. Noete bobo kano kanyumberia. Goreno ya kwekota wetura mo. Wapi kerere. Hai. Adesso ni gradi. Dite voglio magari. Oh, no, devo credere che tu mi chiami, che magari cade. Tu mi hai ya. E canate ale. Todile. Demotani denawengai. Demotani denawe motani. Deniwale toale akuiteru. Demotani tore wa otanire. Jetago. Kesho. Jetago kesho si morde yo vega. Harakisha nona ngo kinya manaki nya nega dado tama koma ina. Jaine mwega. Na hete ciothe. Geketwo sawa kuge. Aya ni aciari ake morde yo vega. Rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo karenda. Tikarenda. Okay. Taruite chorus. Ngai ndũrutaga rũwĩra makarenda. Rĩrĩa mũndũ wake ahũthagĩra. Ũrĩ mĩthenya yaku we mwene. Rĩrĩirie mũthenya wakwa. Mũndũ ũcio nĩabatiĩ kũhũrĩrwo wega we. Ũngĩmuona na ũrĩa araina kũngĩtĩkia ma kwĩna iheo nyingĩ Ngai mũhũrĩre rũrĩrĩ irima. Bwana asifiwe. Naitwa Millicent Mereti, YouTube Kamikamise. Nimetoka Tharaka Nithi. Mimi ni fan wa Triza.
tumekuja kwa sababu ya occasion yake. Tuimbe bado bamiro. Wengai nenda gukatha ndagukumya nigumpa mushore mwega wa guturania mushore wa mbagĩrĩrwo nĩ Ngai. Sawa, mushore murata ukoma mushore ni nini? Mushore ni murata, yani ni murata. Murata ndio mushore. Ni murata ukomagĩrĩria. Wow. Ni murata ukuhetaga hinya. Ethagwa mwena gwĩkaingĩ. Mushore ore etanĩtwo ni. Kama ni marafiki wa Triza, msupport tumshikilie kabisa. Asante. Siko na kusimamisha kwa ubaya, nilikuwa nataka kujua mushore ni nini. Sawa sawa. Tumpigie makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Papa letu ajitagwo Esther Kenyua. Enyinete rwimbo nĩ Ngai ũgatwacira na igĩrĩ. Njĩtaga Esther Kenyua YouTube. Acha niipe kidogo. Aoraire atĩ nĩaretagara. Asa bogele yohe Ngai wa matwini. Jehova. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Lady Meat. Nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Ngai weme oimĩra rĩngĩ. Arĩa makunyaga tindũrĩ kĩndũ mbere ndakore Ngai waimĩra rĩngĩ. Arĩa makunyaga. Bas. Haya, shikilieni. Leo aini ya leo tena unamaji hali ya jana. Hao waibaji wote tuende hapo nje. Pole. Hiki ni kidogo, kega.